aria makuheo mawira maguthondeka bara maguthondeka mai maguthondeka maundu mau mangi mothe ni andu marahota kurorwo wega ni members of the county assemblies mitaratara ira irakinyitio handu heho tondu governors aria mararihotia ati maraikarite uguo he mawira mararutagwo ongoro he wira urathiaga na mbere ongo he bara irakagwo na he handu irakinyite na ti ndeku riu we wita mundu uraikirie kura ni ukwenda kumenya bara irakagwo ni governor uria wauma ri uyu ni akurikia tondu ucio ni undu wa bata muno tondu twanona na taru bunge ite cia bunge itikoragwo ci elaborate to turona taru no aigua kirigiti ni gwetereirwo nyoro yo niwe guka anengere mathaga mawathani hewa matangi no tutirerwo Kiambu town constituency for example kwa Judy Jomo to Judy ni aumari macua ni mekuona na handu mahandover onogoti mathagari records cia CDF kuria irakinyite ni makutungana merane andu aya turarutaga wira nao wabici ya MP turakinyitie hana program ciakwa ihana o gutikoragwo na undu tocio koguo no turathi tugithomaga na koguo ni undu wina bata muno koguo ingenda kwira wirorere akihitithio no muno makiria meciria-ini maku wiurie muradi ucio urari wa hau hanyuja kana ni uguthi na mbere kana ugukinya hau kana gavana uyu guka ECD ire irakagwo hau ni akurikia kana kuga aca ucio urari muradi wa kimemia for example koguo ni ngwanjia wakwa koguo ri maundu mau mothe ni twagirwo ni gukorwo tukirorera kwa ihinda riri na tumenye ati haha niho kura yaku riu ukumiona ikiruta wira tikiri urarire riu uri uraikiirie riu weterere wone wira uria agukorwo akiruta na Kimani wa Matangi uyu urathurwo urehitithio muthita governor wake ndio wokire na mutaratara wa watho wako ukoragwo na mutaratara murumu utoria tukaraga utionaga wa ati governor ni ariota ku hand over kana kuneana matamu ma utongoria kuri mundu uria wathurwo next totene tutirionaga undu ugikirirwo na ni uratuma tugie na kanya ga guthurima nginya mutaratara ucio wekwo atia waharirie tena mbeca iria ciahuthika gwiciria maundu ma turathi tugikiraga mawatho ni mateithagia bururi gukura ki democracy ni systems ciho ona ndubataraga undu ungi na nikio ndirauga ati ona twina kiundu giki gya kuga ati kwina cira Supreme Court systems ici ingi ciothe ni irathi na mbere na haha niho Kenyans magirirwo ni kurora mamenya ati riri ona ngono ni twiragwo ihonge ici ithatu cia thirikari ati ni separate ni mukuona cirio hamwe ni ciganaine ire mwanya no ni rutaga wira hamwe to riu riria turehitithia members of parliament riria marekinya kwihitithio maingira kuria matirikoragwo makirutithania wira ati uria ungiciria na executive tondu wira wao ni ku oversight executive haya na ruhonge rwa magoti no na ruruta wira rutari na any interference na hindi yo ri kuri na honge ingi cirutaga wira itarenda kumenya nginya nacio icingi ura iraruta wira tariu no igwa muthurimi wa budget akiuga ndakwenda kuona mbeca ikihuthirwo uguo irahuthirwo ati ni kwihitithia governors iyo ni commission ru ni ruhonge mwanya ona ruo rwa thirikari no ni rona ni rwahota nginya guthurima na kurora mbeca iria irahuthika nginya tutari na president sitting koguo haha ri ni twagirwo ni tumenye o uria turathi na mbere democracy ya Kenya o uria irakura tondu democracy itu ni thiete kurite muno ona ndigwiciria gicunje giki kia Africa kwi democracy ikurite ta democracy ya bururi uyu witu wa Kenya ati ni turahota guthi na mbere na programs na maundu maitu ona kuhana ta maundu matari settled koguo kau ni kaundu kega tondu ta socio economic crisis cio ngugaga ri gutiri hindi kwanyu kuriaga kunyuo mai tondu gwakinya cycle ya kudifofu bia mbeca no iriuka kwanyu ona president atego kwenda kana atakiendaga tene ni kwari kaundu gukariri mutina thura na ndachika president gafaraga kwanyu nawe gutiri kagerami na kau ni kaundu kangi tondu ona governors amwe no meke uguo tondu no kura ni iroragwo riria moike kura moinuka ri kuri aria makorwo marugamite aria ma practiceaga politics o matinukaga ta inyue ni moyaga kura kuraikirio atia ni maikaraga thi gwika kindu gitagwo post mortem kuraikirio atia no igwa muratha ndathikiria wa muratha haha na ni mwakorwo na a fantastic show akiuga atiriri larire maranjikiirie ciothe koguo ni nona ni guikaragwo thi gukarorwo koguo governors magirwo nao ni kuiganania wards ciao ta rugutu 25 wards ko governor ndagirwo ni guikara thi akirora magika post mortem na andu ake mauga ati na kawondi gaka gatiathurire ati nigetha riu kage kuheo allocation area njiganiru gutiagirwo ni gwikwo guo koguo no nginya kuigananio kundu guothe wards ciothe governor akorwe mundu
forward looking kana mundu reciria outside the box tondu utongoria Njoroge ukaga na ugathie ni kunenganirwo nenganagirwo na gutire mundu turaga hau tene na tene na governors kwanja ona nio magirwo ni kumenya uguo makiria tondu tamu ciao ni ici na no arege kurikia kwanja ni ndu wa kuhagurwo na no ahagurwo no guke impeachment ya hagurwo na kana no asafta mwe athie koguo ri utongoria uyu wa kuhana ta ureciria to gutura ho tene na tene ri kiundu kiu ni twagirwo ni tweherie meciria-ini nigetha mundu amenye umuthi ni nguthie safu ta governor rucio thige ke undu ungi tondu gutire mundu ugite ati no nginya safu na safu ringi tondu andu ni aingi miaka ni rathie kuri atongoria angi marenda guka ona o masafu ringi neo essence yo atongoria na nikyo ngwenda kuga atiriri ona andu aria macindanaga ite cia guthurwo ndwagirwo ni gucindana na ngoro yaku yothe tariho ta ungiaga kuingira ungikua tondu ona kwaga kuingira gukuhea kanya kangi gagwika undu ungi na waingira ukanjia gwiciria undu ungi uria ungika no ta wira umuthi no ukorwo uraruta wira guku na rucio uthi ukaruta wira kungi koguo hare uraruta wira muthenya ucio urute wega to takaruta ringi nigetha andu aria ugutiga utige ni mona wira uria urarutire kwiragwo thori ciugaga atiriri mugala muwe na haki umpe kwanyu ona no korwo kirimo kiagiria governor wanyu wa keri arute wira ni tondu wa haro gatagati ka speaker wa county yo na MCA nake nitugukorwo tugicoka nigukorwo kinjira kiuria kiu na uhoro wa governor kunjania wira na andu aria mamurigicire no mbere ogureke tabatithi kuria KICC kuria kuratanywo governor muthure wa county na Nairobi ni gukorwo akihitithio na twina mwandiki wa mohoro standby ogwetwo Julius Karithi wa munene Karithi tu nae haro cina ni wa hiuka mwena ucio wa KICC na he maundu tumathire nginyagia ruta tumenyithie niguo Njoroge wa Githiji tukiuma nawe ku twacoka twa guthuka guku nyumba-ini ya mishemanio ya KICC muthenya wa umuthi ari muthenya munene muno kuri aikari a Nairobi na ona kuri thiini wa county 45 kuria magavana athure magukorwo makiamukira mihitwa mutaratara uria ugitongoretio kana ukoretwo warirwo ni kamiti ya utambia wa mahinya nake mucirithania munene Justice Martha Koome agikorwo akinyagia acirithania anene thiini wa county icio nigetha makorwo magitwarithia na mbere mutaratara wa mihitwa kuri magavana aria athure thiini wa county 45 ririkana no county igiri cija kwamba ukorwo ona mihitwa ino kuria gukiri na ithurano kana kuria IEBC irarira mutaratara wa gukorwo igitabania ithurano cia county icio county ya Mombasa na county ya Kakamega no wega nguonie uria guikaire guku ni hindi atongoria riu maragikinyia thiini wa nyumba ino ya mishemanio gukorwo magikinyita ugeni igongona riri governor muthure Johnson Sakaja akirigirwo gukorwo agikinyia kuma thaa 4 cia muthenya ginyagia thaa 8 niguo kuringana na watho mathaa maria makiheanitwo ma kwihitithio kwa governor muthure na koguo kihinda riri kana ihinda ria kuma thaa 3 cia kiroko uguo nirio ageni magukoretwo magikinyia na ungikirora uguo bica ta ici ni ukuona hau ni haria Sakaja wona aingira agukorwo agikiariria andu na gukorwo ona agikiururira hariri kana muthenya wake wa gwifarita ona gukorwo akiririkania aikari a Nairobi ati we ni eharire gukorwo ona anyingi akimatungatira marangi macio urona ti ma UDA no ni ma county ya Nairobi iria makorwo magikihũthira na hihi ona warora haria mbere ni ukuona kuri na carpet ndune ona ningi kuri na atabania aigongo na makihariria maundu maria mothe maikiarirwo muthenya wa umuthi ungikirora mwena uyu wakwa mwena wa urio ni ukuona kuri na atongoria kana hema ira igitwo keheri-ini kuria atongoria matiganite magukorwo magikinyia aria makinyititwo ugeni thiini wa igongona riri na ungikirora ni ukuona hakuhi gicunje kia 40 hari igana ni marikitie gwikinyia na aria atongoria aikiro iria tugikiuga nene inokiona ite ciao no cio igitigarite gukorwo igikinya na koguo ihinda o riothe kuma riu ni kuona ni igongona riri riti gukorwo rigicererwo na hihi mathaa-ini ma thaa 4 ni rigukorwo rikihanika na njira igwete no wega njira yo kumenyithia ati igongona riri kuringana na watho ribatie kuhanika thiko 10 thutha wa muhuraniri wa gitura kana thutha wa muhotani gukorwo akianirirwo ni commission ya ithurano miaka IEBC na ibatie kuhanika muthenya wa mbere wa kana wa ikireka wa kuinikirira kwa ikireka ria thiku icio 10 iria ciarirwo ni commission ya ithurano na miaka IEBC umuthi turerigirira kana turaigua munini wa president aya gukorwo kana president muthure William Ruto aya gukorwo agikinya thiini wa giikaro giki gukorwo akigenera igongona riri riria rikiharirio na njira nene na rigukorwo rigitabanitio rungu rwa ucanjamuku munene
munene ririkana Sakaja akoretwo akingathanĩrĩra na ũrĩa marahĩtahĩtana nake kwa hakuhĩ mũndũ ũgĩtwo Igathe na akinyita kura itanyihĩire ngiri 699 Igathe nake akĩrĩ na kura itanyihĩire ngiri 500 othe magĩtiganĩte na hakuhĩ na othe magĩcoka kũiguanĩra atĩ nĩmakũnyitana mbaru. Gavana wa ihinda rĩrĩ Anne Kananu onake nĩagĩkĩrĩte mũkonde gũkorwo agĩkinya thĩinĩ wa igongona rĩrĩ gũkorwo akĩonera kana gũkorwo akĩheana matamu ma ũtongoria hatarĩ nganja. Nĩndona atongoria matiganĩte tondũ warĩ gavana wa Kiambu Ferdinand Waititũ nĩmarĩkĩtie gwĩkinya thĩinĩ wa igongona rĩrĩ othe mokĩte gũtigĩrĩra atĩ maũndũ mothe nĩmagĩrĩra. Nĩ wega njĩra gũhutĩria tu hanini tu ciĩranĩro gatagatĩ ga ciĩranĩro iria gatagatĩ ka ciĩranĩro iria Sakaja akoretwo akĩrĩra aikari a Nairobi arĩa nĩ hamwe na kĩgĩna gĩa ciringi milioni 50 kũrĩ ahũri biacara anini na ona ningĩ gũkorwo magĩakĩrwo thoko itanyihĩire 20 na kwaramia thoko ya Gĩkombo hamwe na thoko ya Wakulima. Na koguo Njoroge nĩ maũndũ mangĩ makoretwo makĩhandĩka maingĩ mũno makĩria na koguo tukĩrĩgĩrĩra atĩ igongona rĩrĩ nĩ tũkũmenya makĩria marĩa mothe magĩkĩaria. Na nĩngũnyende kwaria na ũmwe wa atongoria arĩa magĩkinyĩtie thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ hihi akĩndarĩria rĩtwa rĩake nĩ mũmbunge wa tene Claude Hikĩtĩtie anjĩre ũmũthĩ ndĩrona wewe na thuti webangĩte mũno mũrĩ na mũruna waku gũkũ igongona rĩa ũmũthĩ rĩ mũrĩarĩire na njĩra ĩrĩkũ? Thank you. Njĩtagwo James Wanjohi Njoroge na ndĩrarũagĩra gĩtĩ kĩa ũmbunge kũrĩa Roysambu na mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩte ku swear in Sakaja na dokana chairman wa Kenya National Chambers of Commerce Nairobi kũrĩa ngoragwo ndĩ director wa Kenya National Chambers of Commerce etagwo Julius Opio. Julius, sema hello. Habari zenyu? Muthenya wa ũmũthĩ twĩna gĩkeno kĩnene mũno nĩ tondũ nĩguo tũrathiĩ kwĩhĩtithia governor. Nĩ mũĩ Nairobi ndĩrarĩ na governor koguo andũ a Nairobi nĩ akenu na tumĩte Nairobi ndĩta wa Roysambu no nyende kuga atĩ tũrĩ akenu mũno nĩ tondũ Ngai nĩ arĩkĩtie gũtũhe governor ũrĩa tũrerirĩirie na ũrĩa tũrendaga. Sakaja nĩ mũndũ mwĩtigĩri Ngai na Sakaja nĩ hustler, nĩ mũndũ ũĩ ũhoro wa bottom up economy ĩrĩa agenda itũ nene thĩinĩ wa kĩama gitũ kĩa UDA. Koguo muthenya wa ũmũthĩ twĩna gĩkeno kĩnene nĩ twĩtĩkĩtie Ngai atĩ ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩona gavana witũ na nĩ tũgũkorwo Nairobi ĩgĩthiĩ na mbere tondũ ĩna maũndũ maingĩ mũno Nairobi ĩbatarĩtio nĩmo. Nĩ thengi mũno. Njoroge igongona rĩa ũmũthĩ mũndũ ũgwĩtwo mũcirithania Justice Martha Koome nĩ atũtũmĩire kana mũcirithania ũrĩa gũkorwo agĩtabania igongona rĩrĩa tũĩkaine ta Roslyn Aburiri nĩ ũgũkorwo ũgĩgĩthĩngĩcĩra maũndũ megiĩ kwĩhĩtithio kana kũnyithio muma kwa Johnson Sakaja na ono hamwe na gũkorwo na mũgĩteithĩrĩria wake o county arĩa makoretwo makinyuga thĩinĩ wa county ciothe 45 cia gũkũ bũrũri-inĩ. Tũgĩte igongona rĩrĩ gũtambũrũka na njĩra ĩgwete na koguo mathaa manini kumana na rĩu nĩ tũgũkorwo igongona rĩrĩ kĩnyita thing'a ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie na gĩkĩro kĩa igũrũ aini a nyĩmbo marĩ gũkũ na igongona rĩgemetio na njĩra ĩgwete gũkũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC. Na tondũ nyambĩte hema gũkũ tũrĩ na ahũri aitũ a mbica gũtirĩ kaũndũ ona kamwe gagũkorwo gakĩhatũka mwĩroreri witũ wa Inooro TV kũmenya marĩa mothe marakunũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kĩa KICC gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Gũtagĩkorwo na kĩũria njokie moro kũrĩ studio Njoroge. Wega mũno mũndũ ũgwĩtwo Julius Ekarithi wa munene wĩ mũno ũcio wa KICC. KICC nĩkuo igongona rĩa kwĩhĩtithio kwa gavana wa kana wa county ya Nairobi rĩgũkorwo rĩgĩtabanio na ndakwĩra wĩta mwĩroreri wa Inooro TV tũragũtwara county ciothe iria gũkorwo gũgĩtabanio igongona rĩa kwĩhĩtithio kwa magavana mũthenya wa ũmũthĩ. Thĩinĩ wa studio tuna mũheshimiwa JM Waiganjo mũmbunge wa tene wa kũrĩa kũrĩtwo Njororoko no mũthĩ tũrarĩrĩria maũndũ megiĩ aroka ena gĩkĩro gĩake kĩa watho gĩa kũmenya watho tondũ wakiri twarĩrĩria maũndũ megiĩ ũhoro ũcio wa mĩtaratara ĩno ya kwĩhĩtithio kwa magavana. Rĩrĩa twamba tũikĩrĩ tũgĩcokeria nĩ gũtwĩra ũhoro wa ku county ya Nairobi nĩ tũkũhutia kidogo ũhoro wa Nairobi na kũrĩa kwa Nyandarua nĩ ngũmũrĩtie ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa governor gũkorwo akĩhatana na MCA ũndũ ũmwe na andũ na mũndũ ũgwĩtwo speaker. Maũndũ macio macũngagĩrĩria atĩ arĩke kwa gũkinyanĩra kwa matanya marĩa governor aikorwo arĩ namo. Twamba tũikĩria tũgĩcokereria tena wangĩ mũno tũkaharĩ ndũgathi haraya. This is the most photographed house in Africa. We have 5 rooms. There's a family room that can take 4 people. We have the Lamu room, Moroccan room, and the Bakuba room.
those are themes. That's simply because most of the artifacts that you'll find within those rooms are from the regions that I've mentioned. People come here for just to go through the tour and learn about our heritage and see these things that most of them you can't find anywhere right now. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. You do your best out there. Let us do our best in here with the disinfecting power of Jake. Because Jake cleans and kills 99.9% of illness-causing germs and COVID-19 in your home. Jake, your family's guardian against germs and COVID-19. Ureka maundu maria utindaga ukiuga Prachi ni aragwikira urageria kuga na githe ndugaga ati Prachi arenda gutunya baba wanyu we niki ureka itima mwa ora mutunya. Big leagues are back. Enjoy boosted odds on the English Premier League, the French Ligue 1, the German Bundesliga, La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Kwendaga twaranirie horo wigie ki na niki kiratuma wende kunjariria tha ici hindi ciothe twacamania nawe tinda ukiuga ni wenda kwaria nani niki ikugiaga abui shosho uka kari ki kiuru njira ukira guku niguo tata guteithie ria reke ngwire nguonete muno atiriri ria we no korwo kihenia andu othe ni uranyita no ni ndungihenia ndiramenya kiria urenda. The great Oasis Nanyuki mugunda uyu muraugurire nayo na nituracokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu tugekira marking fence nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũikarania na ithuĩ ririkana mũthenya wa ũmũthĩ maũndũ nĩ macenjetie tondũ mũthenya wa ũmũthĩ tukoragwo na kĩmũrĩ thaa ici no rĩu gĩkĩrora twĩna mũtaratara mwerũ wa maũndũ mũthenya wa ũmũthĩ na rũciũ nĩ tondũ kwĩna maũndũ manene marahanĩka bũrũri-inĩ. Thirikari cia kaunti mũthenya wa ũmũthĩ nĩ irehĩtithia magavana kana magavana nĩ maranyua muma wa kwambĩrĩria wĩra na nĩkĩo tũragũtwara kũndũ gũtiganĩte. Nĩ tũgũthiĩ kũndũ gwĩtwo na Nyĩrĩ tũnyitanĩre na mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Martin Mũnene, nĩ tũgũcoka tũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Naikuru twaranĩrie na Angige wa Nyamũ, no tũgũthiĩ Uasin Gishu cemanie na John Wanyama, na no tũratanya gũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kisii twaranie na Crispin Otieno nigetha matwire nako kuu kurathiete no tuthite Kiambu na tugathie mwena wa Nairobi. No kuthini wa studio twina JM Waiganjo wakiri na mubge wa tena wa kuria Njororoko tukereria maundu megie horo wa kiwatho na maundu maria matiganite marahutania na muthenya uyu wa umuthi. Tokoro twari horo wa governor gukorwo matekuiguana na speaker wake na undu ucio wahapenire kwa nyukuria county-ini ya Nyandarua. Undu uria hiyo no gikorwo kwa njira nene uracungiririe hiyo na governor kimemia gukorwo na kurutira andu ake wira ni undu wa uhoro ucio wa gukorwo kwina thigithigi iyo. Wa mbere tuge rules cia speaker na cia governor ni well defined in law. Yes. Gutiri mundu utari mutaratara wake na maundu maria gwika kuringana na watho. Wa keri tariu ona tha ici ni ukuona ati na no gukora thina mbere nginya National Assembly ni hindi speakers marageria kurobi nigetha mathurwo na ugakora governors amwe ni mekagira specific speakers campaign nigetha maingire tondu governors ingi ni mendaga speaker mangehota kurutithania wira nake tondu ririkana governors na executive yake mathondekaga mawatho through the county assemblies. Koguo speaker uyu we county assembly ni efata muno he governor na executive no do wa ease of doing business tondu riria mjadala wagitwarwo bunge na to mjadala tu ginya wa mawatho ginya budget ya governor no ginya gerere county assembly no speaker head of the county assembly ni akoragwo na hinya wiho taru ugirora taru kuruta Nyandarua andu aria aige athure for example riu me UDA most of the members riu speaker agigira nake aligned to UDA na governor UDA koguo undu ucio ni uko we
wä raithi kå må hä tå kä ria budget na maå ndå mau mangä no rä u nä getha tå coke Nyandarua na kä rä a kä rathire na mbere wa mbere nä power games na nä very unfortunate tondå ndiå nä gä tå maga ateti marore må ndå magä ciria må ndå å yå atä nä akoya gä tä gä akwa na hatirä thä na no horo ta å cio tondå rä u Nyandarua å rä a gwathire na mbere speaker å rä a Wahome Ndegwa andikire atä nä akaran for governor arä o tende wathani-inä wake midstream term yake nake governor Kimemia akiuga koguo we å roka kå ndunya gä tä mbara yanjia hau ndäanjirie nä å ndå å raingä rire na nä tondå wa å ndå å cio tondå arä rä na noguo ngugä te itä ici cia ũtongoria rä gutirä kä a må ndå na gä ndakwä nyitä rä rwo må no gä ikaragä rwo na rwere tondå må thä nä we rå cio å ngä agoka ikarä na merä ä ikara å guo kä menyaga atä rä rä nä å kweherera å ngä koguo ona må ndå å ngä angä express interest ona rä u arä a maraingä rire already kå rä andå matuä te atä nä ni ngakå ruta we nona koguo rä ndwagä rä nä kå gä a na grudge atå wanjie kå renga må ndå å cio magå rå tondå neuga nä agakå ruta tondå å kå må renga magå rå akorwo na tiwe agakå ruta nä å ngä koguo tå tiagä rwo nä gå korwo tå kä rora kä å ndå kä u na njä ra ona niä ngwä ciria na ndä nama Nyandarua hau nä ho tå ragä ire na thä na nä gå korwo atä speaker na governor manjia kå gucania maragucanagä ria gä tä kä a governor gä a 2022 makariganä rwo harä a marä mena service delivery magwika koguo bara yo yanjirie hau na ikihotomia few service delivery tondu ari arimwe ni mararega kuhitukia budget nigetha mitaratara ya governor na wethi na mbere no no na maragiteire ri koguo ni githomo kiega gya kumenya atiriri ndungenjia gucimba mundu ugiciria ati nigetha ndagagukore tondu no ukorwo ni kiundu kingi ona ucio we uratanjetiri akorwo tiwe no speakers na governors speakers na county assemblies magirwo ni ku oversight governors but ni magirwo ni gukona working relationship njega nigetha tondu at the end of the day ni service delivery hewa njiko. Asante tugicoka ni ngukuria kire kigie Nairobi ni kurari na badi wa NMS he functions imara iratunyetwo utongoria wa Nairobi cikanengerwo ruhonge rwingire rurungu wa thirikari nene thina wa undu ucio in terms of devolution na riu kisakaja na igire maundu macio ni gucokerio ni tukurora undu ucio na njira ya kiwatho tondu na nikio kiri wakiri no reke nyambe tuthie nginya kuria county-ini ya Nyeri county ya Nyeri rira tucemania na mwandiki wa mohoro gwitwo Martin Munene ngirora maundu maria mothe mareragwo horo wa pending bills ndironire county ya Nyeri kwa mwarimu Mutahi nikuo kwina pending bills iria nini muno makiria kindu ta milioni 23 na gwiko kwina bilioni hihi ni ukorwo na wira murito kana ni matanya mariko andu aikaria mwena ucio wa county ya Nyeri menaguo hindi marehitithia governor wa gatano ngizia no gatano uguo kana ni waikira karia kana karia gatano akiingira gutiika governor uri gutungatira mwena ucio wa Nyeri nä wega må no Njoroge no toguo rakiuga nä må thenya wa mwanya kaunti-inä ya Nyeri na kaunti ingä 45 no gå kaunti-inä no njuge atä maratara ndagika nä getha makorwo makä hä tithio kana makä hä tithia gavana wa Nyeri Mutahi wa Kahiga å ngä rora nä å gå korwo å kä ona atä meharä rä ria no marathiä na mbere å karora harä å kona harä a andå arä a kana ageni arä a a mwanya megå korwo magä ikara kuma hau å gakä ona atä nginya harä a megå korwo makä arä ria no harathie na mbere guthondekwo no thengia yoguo kwina aikari a Nyeri aria magiukite aria makiri haha aria matanyitwo gukorwo makiaria magithikiriria uria governor gukorwo akiuga otoguo agitariria ni ati undu umwe county ya Nyeri koretwe kihota gwika ni kunyihia muno uhoro wa mathire ma aria makoragwo makiruta wira na county no ni joy maundu mamwe maria makoretwo na thina ni uhoro wa kindu gigwitwo uhoro ta wa dawa mathibitari na ni undu umwe turagitanya governor Mutahi wa Kahiga egukorwo agikirira makiria no thengia yoguo ndenda ngorwo ngiaraniria na aikari a Nyeri eri atatu matwire o matanya mao ni mariku tukwenje hari muthuri we haha gwenda unjire witagwo atia na umite ku na ringi ni maundu mariku we ungienda governor akorwo agikirira no rore hari oguo. Okay nie jitagwo Peter Ng'ang'a kana aingĩ majitaga wa Njeri kuma mugunda wodi ndina mwihoko ati thirikari ya thurwo mahinda maya nĩ thirikari ĩgũtukĩra maũndũ marĩa ĩratigĩrĩire magũthiĩ na mbere ũrĩmi kerĩ ũhoro wa ũrĩithi tondũ nĩ mathĩna maingĩ mũno ma ũrĩithi na rĩu nĩ ũndũ ũcio rĩ reka gĩthomo rĩ kĩrĩe kwambatĩrio ũguo tu
akauga urimi githomo na maundu mangi hena muthuri we haha andioka ni gutwarerio twire nawe we arauga ucio ndekwenda kwaria twaria na mwiretu we haha unjire witagwo atia umite ko na unjire we ni maundu mariku ungienda thirikari ya county ikorwo igikirira. Thank you muno. Njĩtagwo Grace Nyambura ndĩ mũikari wa gũkũ Nyĩrĩ kuma Mũkũrũ-inĩ na ũmũthĩ tũgĩswear in our governor nĩ tũra expect mũno atuĩke wa kũriũkia economy ya Nyĩrĩ athiĩ na mbere na kũriũkia economy ya Nyĩrĩ in terms of agriculture ona ningĩ atuĩke wa empower our youth through internships na create employment oningĩ nginya maũndũ marĩa matũrigicĩirie in terms of environment akorwo mũhari wa mbere kumagitĩra na come up na rules and laws. Kuma Mũkũrũ-inĩ akauga maũndũ ma mbeũ njĩthĩ nawe ngwenda ũnjĩre wĩtagwo atĩa nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩenda governor akorwo kana thirikari ĩno ya county ĩkorwo ĩgĩkĩrĩra makĩria? Kwa marĩtwa njĩtagwo Hilary Kero nĩ mũikari wa gũkũ Nyĩrĩ town. Mũthĩ nĩ mũthenya mũnene mũthenya ũrĩa governor arĩa kiapo na nĩ ta ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ kũrĩ maũndũ marĩa maingĩ akoretwo agĩtwarĩria na tũbangĩire thirikari-inĩ ũhoro wa mĩkombo ya mbeca kũrĩ andũ yuthi anini na harĩ ũrĩa ũngĩ akoni arĩa mĩena ya mĩarĩro-inĩ nĩ akahota kũmateithia nĩgetha makahota kwĩyũkĩria harĩa maikarĩte. Asante sana. Na he mũndũ ũngĩ wĩ haha arĩngĩ tũgĩtiriha ũnjĩre wĩtagwo atĩa umĩte kũ na rĩngĩ nĩ maũndũ marĩkũ we ũratanya ũmũthĩ kana ũngĩenda kũigua governor akĩarĩria mũingĩ wa Nyĩrĩ? Njĩtagwo Amos kuma kũndũ gwĩtagwo Kieni na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya mũnene harĩ andũ a Nyĩrĩ na arĩa aikari a Nyĩrĩ na maũndũ mamwe marĩa tũrerĩgĩrĩra kuma kũrĩ governor nĩ gũthiĩ na mbere na gwaka thĩinĩ wa mũthingi ũrĩa ambĩte mũno makĩria rĩ arore maũndũ megiĩ ngirigaca ta rĩu mwena wa Kieni ũhoro wa maĩ na nĩ ndĩreciria ũira wa ma tondũ twĩna mwĩhoko nake tondu nĩ mũndũ ũrutĩte wĩra nĩ mũndũ wonanĩtie ena ngoro ya andũ a Nyĩrĩ thĩinĩ wake nĩ tũrehoka mũno makĩria atĩ Nyĩrĩ nĩ gũthiĩ na mbere na gũcaina na gũcangarara na mũno makĩria harĩ ũhoro wa maũndũ marĩa Wanjikũ arĩ na bata mũno namo macio ma ũthii wa na mbere mũtahikahiga arĩ sawa. Nĩ wega agagĩtarĩria agakiuga atĩ nĩ maũndũ marĩa we angĩenda akauga mũno maũndũ marĩa magĩrĩire gũkorwo makĩkĩrĩrwo nĩ mwĩrĩ. Hena mũtumia wĩ haha ũranjĩra nĩ arenda kwaria ũkareke ndĩmwĩte na tũkĩmũhe kamwanya nĩgetha tũkĩigue ona thauti ya mũtumia ũkĩririkanio na watho nĩ ugĩte no nginya tũgakĩgeria kũiganania maũndũ. We ngwenda ũnjĩre wĩtagwo atĩa rũgama haha ũnjĩre wĩtagwo atĩa umĩte kũ na mũno weta mũtumia rĩ nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩenda thirikari ya kaunti gwĩkĩrĩra? Njĩtagwo Mrs. Kĩgera kuma Kĩganjo Mathari ngoragwo nũgamĩrĩire atumia cia Rĩndĩ wa maendeleo ya wanawake thĩinĩ wa Kĩganjo Mathari na nĩ tũkenete mũno nĩ mũtahikahiga gũcoka rita rĩngĩ rĩa kerĩ nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa aratũrutĩire tũrauga no nginya acoke rĩngĩ na nĩgetha oke arĩkĩrĩrie mawĩra marĩa arutaga. Nĩ ngenaga mũno nĩ mũtahi gavana witũ wa Nyeri county nĩ tondũ nĩ atũteithagĩrĩria atimia mahinda marĩa twathiĩ gwake tũrĩ na mabata ma atimia ta niĩ tondũ nĩ ndĩmoĩ nĩ thiũrũrũka thĩinĩ wa Kĩganjo Mathari na nĩ nyonaga akĩndeithia mũno na no twende ongerere ũndũ ũcio nĩgetha atimia mateithĩke na ita rĩngĩ 2027 tũkenda athiĩ gĩtĩ kĩngĩ gĩa senate ambate na igũrũ na nĩ akarigĩrĩria arĩ president witũ wa Nyĩrĩ. Thank you. Aya nĩ matanya make o hena mũtumia wa tũkũrĩkia na ũyũ maitũ ngwenda ũnjĩre wĩtagwo atĩa na umĩte kũ na oho ũnjĩre atĩrĩrĩ mũno ta atumia rĩ nĩ maũndũ marĩkũ mũngĩenda thirikari ĩno ya county ĩkĩrĩre? Wa mbere njĩtagwo Margaret Nyawĩra Njaramba kuma Kĩricũ mũikari wa Kĩricũ gĩcagi day quarter no nyende governor tondũ nĩ tũrarũĩire Ngai aratũhotanĩra atũhe kĩndũ gĩgwĩtwo taito nĩ tondũ nĩ tũrĩrĩirwo nĩ mĩaka mĩingĩ nĩ tũrĩrĩire thĩna gĩcagi kĩu tũkagũragĩrwo betũrũ tũcinwo tũgaikagĩrio ngurunĩti no tondũ Ngai witũ nĩ mwega rĩ tũtũraga kũu twetereirio thirikari ĩrĩa ĩgoka ĩtũhe taito. Ũguo thĩna wakwa nĩ taito na njokeria Edward ngatho nĩ arutĩte wĩra Nyĩrĩ na kuma rĩrĩa atuĩkire gavana wa Nyĩrĩ rĩ bara nĩ yathirire Nyĩrĩ wĩra tũrutaga wega. Ngai aromũrathima Ngai arorathima thirikari ya UDA.
nĩ wega tũgĩtirie hau ũnjĩtĩkĩrie mathaa nĩ mathiĩte mũno twarĩrie na andũ aingĩ no kengũhende sekondi 30 ũtwĩre wĩtagwo atĩa na umĩte kũ na ũkĩenda atĩa harĩ marĩtwa njĩtagwo wa Ngai wa Gĩthĩnji nyumĩte Gakawa Ward kũrĩa Kieni East na kindu kiria turakenera ni atiriri thirikari ino twi nayo ri ni thirikari kota guturora ta ithu twi kuria mwena wa Kieni ri ni twi mathina maria tugeragera thina wa mai thina wa barabara na thina wa ng'aragu thata ici ri na twi na mate gavana witu miaka ino 5 ni aguturorera wega na tuhe mai ma kuigana mathukuru maitu arore especially ihinda riri twi na ng'aragu nene muno thank you muno tukirikie na andu akiuga ndagutiga witagwo atia umite ku na ni maundu mariku kwenda gavana arore njĩtagwo Mase wa Njirũ na nĩ ngatho ndĩracokia nĩ ũndũ wa kuona kamweke gaka nĩ ũndũ wa nginya kũ-invite-wo gũkũ kwa picha gavana na nĩ ihoya rĩrĩa ingĩmũhoya aingĩra thirikari-inĩ nĩ atũrore ithuĩ ta aciari a CBC gĩthomo gĩkĩ gĩa CBC hakwa niĩ njuge hakwa mwene niĩ nĩ kĩrandica mũno tondũ ndiagĩthomire ngathiĩ mwana agoka akanjĩra ndĩmwĩkithie homework niĩ ona itoĩ arore gĩthomo kĩ arabu kũigua atĩ nginya ciana citũ nĩ irĩtuĩka atĩ nginya cia maybe boys kutairi wakiwa class 6 hiyo inatuchanganya kiasi lakini naomba atushughulikie hiyo. Mungu ambariki na aongoze Nyeri yetu vizuri. Ni mamwe ma matanya ma aikari a Nyeri ugakigwa kwina maria marakenda no kone gukiri mamwe ma thirikari nene no uhoro umwe ureyumiria muno Gĩthĩnji ni uhoro wa kindu gĩgwĩtwo mai urimi mieke ya mawira muno kuri mbeũ njithi na mwakiuga ati ni monete maria mundu gwĩtwo gavana Mũtai wa Kahiga agĩkĩte nikio maramucokirie ria keri na mwakiuga ati wira uria marenda urutwo makiria ni guthie na mbere wa wira uria wanjiririo na muno gutigirira ati muikari wa Nyeri ni agia mweke wa muturire mwegega thirikari ino ya county ya Nyeri gaucokeria studio kuma guko county ya Nyeri ni tutanyite kuma kindu thaa 3 igongona kana thaa 4 igongona riri ni gukorwo rikianjiriria na turatanya rigithie na mbere ginya kindu thaa 8 gaucokeria studio ni njitagwo Martin Munene bica ici irahurwo ni Emilio Mureithi muno ne ndrona we mwena wa Nyeri mundu gitwa Martin Munene na kwendereda o uo uri ndera tuthie nawe onawe mwirore tugutwara ginya kuria county-ini ya Naikuru kuria nake mwandiki wa mohoro ugwitwo Ngige wa Nyamu standby Ngige wa Nyamu ndiramenya ni mukuonanite na governor muthure wa county ya Naikuru na no nyende kuigua hi mwihoko wake agithi kwehithio muthenya wa muthi na maria mangi mageni ko tumatheire kuma muno cio wa Naikuru. Thengio muno Njoroge wa Gĩthĩnji o toguo wauga uranyamukira imwe kwa imwe kuma county-ini ya Naikuru na kwa ihinda riri tuhurite kambi gicigo-ini kia Ngata kana itura-ini ria Ngata guku no county-ini ya Naikuru kuria tuhinguriirwo mirango mucii kwa governor muthure uria ni Susan Kihika na tutakuria marigu turi guku mucii gwake na ni turona hihi ni hindi mehaririria magugikinya kuria kiharo-ini gia showground kana kia monanio morimi thiini wa county ya Naikuru kana tauni ya Naikuru ni hindi mihango ya gukimuruta guku mucii na kumutwara nginyagia kiharo-ini kiu iragithie na mbere no ngikirora toria muhuri mbica witu aragituonia ni ati maofitha a borithi ni mehariirie gukorwo makihe governor muthure ugitiri na ni hindi mihango yothe ya gukihaririria kuma gwake guku nginyagia guthie kuria kwihitithio iragithie na mbere no ngirora toguo rona mbica-ini ni ati maofitha a borithi ni mehariirie na njira njega gukorwo makiheana ugitiri na kwa ihinda riri mihango ya kwamukira governor kuma gwake nyumba nginyagia ngari-ini kuria egukorwo agitwarwo imwe kwa imwe kumagia guku nginyagia kiharo-ini gia showground guku mucii wa Naikuru iragithie na mbere na kwa ihinda riri hihi muhuri witu wa mbica no agituonie komanda wa borithi niwe Peter Manzo thiini wa county ino ya Naikuru akiri guku na maofitha ake gugitigirira maundu mothe ni marathie na mbere na njira iria yagiriire na kwa ihinda riri tutigukikoretwo twakiona mweke wa kwaraniria na governor muthure uria ni Susan Kihika no ni turagitanya ihinda ritari kunene kana hihi akirikia gukorwo akiuma mucii na atanathie kuria kiharo-ini gia showground kuria tauni-ini ya Naikuru ni tugugikorwo tukiaraniria nake na kwa
kwa ihinda rĩrĩ nyambe menyithie mwĩroreri witũ wa Inoro TV nĩ atĩ Susan Kĩhĩka nĩwe gavana wa mbere mũtumia gũthurwo thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Naikuru, na nĩ gatagatĩ ka magavana 45 arĩa megũkorwo makĩhĩtithio mũthenya wa ũmũthĩ guothe bũrũri-inĩ. Na oho menyithie mwĩroreri wa Inoro TV atĩ Susan Kĩhĩka kana gavana mũthure wa kaunti ya Naikuru nĩ gatagatĩ ka gavana 26 erũ arĩa maroya matamu merũ ma wathani thĩinĩ wa kaunti kana arĩa maratuo magavana erũ, mũndũ ũtarĩ wa gĩtongoria thĩinĩ wa gĩturwa-inĩ kĩa ũgavana. Na kwa ihinda rĩrĩ Njoroge wa Gĩthĩnji gwamba gũgũcokeria mwaro nĩ tondũ nĩ twetereire gavana ũyũ agĩkorwo akiuma gwake mũciĩ na gũthiĩ nginya taũni-inĩ ya Naikuru, na kuma haha ti mathaa maingĩ mũno kuma haha nginyagia kĩharo-inĩ kĩrĩa egũgĩkorwo akĩhĩtithio marĩ na mũnini wake nĩwe David Kones, na kuma haha nĩ kĩndũ ta ndagĩka 5 ũguo kuma haha nginyagia kĩharo-inĩ, na nĩ tũragĩtanya hihi atanathiĩ kĩharo-inĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake nĩguo atũthathaũrĩre mamwe ma maũndũ marĩa agũgĩkorwo akĩrĩra mũikari wa kaunti ĩno ya Naikuru. Na gatagatĩ ka maũndũ marĩa akorirwo akĩmwĩrĩra thĩinĩ wa manifesto yake nĩ maũndũ megiĩ ũrĩmi, kũrora maũndũ megiĩ ũtungata wa marĩgĩtarĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Naikuru. No toguo ũrona mĩhang'o yothe nĩ hĩndĩ ĩrarĩkĩrĩra, na Njoroge wa Gĩthĩnji nyambe ngũcokerie mwaro kwa ndagĩka ĩno no kenyamũkĩra kuma kaunti-inĩ ya Naikuru njĩtagwo Aningigĩ wa Nyamu. Mũndũ gĩtwa Aningigĩ wa Nyamu, na ndĩramenya tũgĩkara tũgĩcoka mũno ũcio nĩgetha tũkĩone gavana akiuma gwake mũciĩ kana gavana mũthuri akiuma gwake mũciĩ agĩthiĩ kwĩhĩtithio. Na wakamwĩra njokete gũkũ thĩinĩ wa studio tondũ hena maũndũ JM Mwaiga Njoroge twĩnake gũkũ thĩinĩ studio egũkorwo akĩreact kũringana na ũhoro wa Nairobi na ũhoro wa ũrĩa twaigua mwĩhoko ũrĩa wĩna Akenya, lakini nataka moja kwa moja tuende mpaka katika kaunti ya Kisii. Kaunti ya Kisii tunaungana na mwenzetu Crispin, na Crispin, kama unavyonipata mimi ni Githinji na nataka utuambie ni yapi ambayo yamejiri katika kaunti hiyo ya Kisii. Pini ndo athina wake mitambo no na mitambo yakorwo ĩmĩega tukorwo tũgĩthiĩ kũrĩ nĩgetha tũmenyere kũrathi no ngwĩciria nĩ wathikĩrĩria na no tũratanya gũthiĩ kũndũ kũngĩ na kũingĩ no na mwĩhoko ũrĩa wĩna Akenya no nĩ gũkũrĩtio ũhoro ũcio warĩrĩ Nairobi nakuo rĩ Sakaja arakora kũndũ kũrarĩ na ma functions imwe kana maira mamwe ma county government maroyetwo nĩ rũhonge rũngĩ rwĩ rungu rwa thirikari na marĩ mahĩtia manene mũno na ngwĩciria mahĩtia mau mekĩkire nĩ ũndũ wa gavana ũrĩa warĩho hĩndĩ ĩyo. Wa mbere gavana ũcio ndarĩ na deputy, wa kerĩ gũkĩgĩa na ũndũ wa gũtuĩka atĩ nĩ anjia maũndũ ma magoti na maũndũ ma impeachment na county assembly yake makĩremwo biũ nĩ kũrutithania wĩra, koguo akĩhe kanya thirikari nene gũka kũingĩrĩra na makĩandĩkanĩra ngirimiti atĩ thirikari nene yoe functions imwe iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cigĩkwo nĩ kaunti ya Nairobi. Ũndũ ũcio wahanaga tarĩ kũ reverse devolution na ti ũndũ ũngĩ encourage anywhere else, na ndĩna mwĩhoko Governor Sakaja na nĩ njiguĩte akiuga ũguo agĩka campaign ciake atĩ functions icio ciothe nĩ igũcokio kaunti-inĩ ya Nairobi tondũ gũtiagĩrĩirwo functions iria ciothe cia devolvirwo nĩ katiba ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ciĩ kaunti-inĩ na gũtirĩ hĩndĩ ta rĩu ũngĩrora function ta ya health ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩrehe thĩna mũno nĩ ya devolvirwo na nĩ kwĩragwo atĩ ndĩakinyĩtie hĩndĩ ya kũdevolvwo atĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũikara na national government hanini tondũ nĩ sensitive mũno ta mandagĩtarĩ nĩ ũkũigua mandagĩtarĩ maingĩ kũgoma kũndũ na kũndũ tondũ matiraigananio no nĩwona function ĩyo nĩ yaremire gũcoka to the national government tondũ hatirĩ ngia cia ribathi twa devolve no ũguo nĩguo kwagĩrĩire tondũ nacio mbeca ibuataga functions. Ũguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ mũngĩrivasa rĩu ũguo Nairobi yatunyirwo functions imwe njuge ũguo ta infrastructure na health, ũguo nĩ ta kuga mbeca iria yarĩ nayo ndĩaneirwo tondũ mbeca ibuataga functions. Hĩndĩ no na tũhe president kwĩragwo mgala mwe na haki umpe nĩ gwa kuma thibitarĩ makĩria 10 na kĩndũ kũrĩa icigo-inĩ tugaga slums-inĩ kana kũrĩa kwĩna andũ a kĩpato cha chini no korwo nĩ gavana ũrarĩ kuo nĩ maũndũ mau nĩ angĩrekeirwo nĩ thirikari nene ndangĩrekeirwo tondũ functions icio cirarĩ ciake na nĩwe wagĩrĩirwo nĩ gwĩka na haha nĩho twagĩrĩirwo nĩ kũrora ona quality ya leaders arĩa tũrathura tondũ gavana wa kwanyu angĩkorwo ndarĩ na vision ĩrakinyĩrĩka na ndarekĩra effort ku implement projects inyuĩ nĩnyuĩ mũgũtigwo na thutha. County itihanaine ona level ya development county itihanaine gwĩ county ciĩ thutha na cigũikara ciĩ thutha gwĩ county ciĩ mbere na igũthiĩ na mbere gũkorwo ciĩ mbere na ti ũndũ wa gũkorwo atĩ gũtirĩ
mbeca gutire county itaneagwo mbeca ni national government no mutaratara wa governor wanyu niguo gutuma either mukorwo mwi mbere kana mwi thutha tari ngirora kindu ta ngirigaca na ni ona andu aria mararia haha ni ona ndarikia kuona andu aria othe mathiete ku witness kana gwikira uira governor makihitithio matithire kuu kuria matithire kuu guikia kura matithire kuu toni supporter governor ucio mathire kuu nigetha mekire uira ati ni kwagĩa na wathani mweru nigetha mathondekerwo ngirigaca nigetha mathondekerwo mai mathondekerwo ECD na maundu mangi ma mithemba mingi koguo ri nitakuga a Kenya ni mathiete na mbere na kuhiga na haha niho ona ni ihinda rĩega rĩa kwaria tondu riu tutiraria uhoro wa UDA na Azimio riu mau ni maundu mahituku na nikio ona andu magika siasa kana magikia kura meragwo atiriri ona urore kiama kana wage kurora kiama ri rucio ndugathi gwa kiama rucio ugathie kwi mundu uria wathura koguo ri twina mwihoko ati governors aria maroya iti ni ukuhota kugitira tondu ningi ndungituika ati ni waremwo ni gu function tondu ta kisi ya Sonko ri ni kule mwaremirwo ni gwathana twari uhoro wa ma agikorwo mitaratara yake ndiraingirana na niho president yake ingiriire na nuona arehe NMS maundu maria NMS ikite ni maundu manene no magirwo ni gwikwo ni governor no tondu ndekire ri nuona ruhonge ruru ruokire rwaneo mbeca ni rweka koguo ri uguo ratuonia atiriri agikorwo ndurahota ku manage county yaku wega ni andu a county o magukorwo makidrag thutha na niguo tucoke twire eroreri atiriri agikorwo murathura mundu ti undu wa vision no uria kuhota ku implement programs cia county yo mumenye ni nyumu ko mukicokia na thutha ndonire uthina ungi magavana mekorwo naguo ni horo wa revenue collection tondu igure turaina kiaria badilisho ni governor muthure wa county ya Nyandarua na anajiririe county ya Nyandarua thaa icira rugota ciringi milioni 200 thereabout against a potential of 800 or up to a billion ya revenue uhoro ucio wa magavana kuko kana njira njega cia guthondeka mbeca na guthondeka mitaratara ya mawatho mao kana mawira mao matuike more efficient na marateithire na friendly kwi mwananchi na njoroge gwire atiriri kira gigutuma county yo less revenue nitakuga noguo andu matarenda kuruta mbeca tondu he programs ingithondekwo cia revenue correction na andu nao makorwo merid na iga to pay tondu representation yukaga taxation yukaga na representation tondu riria mundu arona ati igoti riria ndiraruta ogo ni nyendagia thoko igoti riria ndiraruta nima ni ndrona thoko yo ni yathondekwo ni twathondekerwo cioro ni twathondekerwo stores njega gutiri hindi ingiaga kuruta ingiaga kuruta revenue yo wakeri aikorwo ti kwaga kuheo representation ni corruption tondu angikorwo hena corruption in revenue collection ni uri ngoraga thoko haria njarite kiria giakwa urenda 200 ni mondutaga no ngo ni uguthi na 50 ni gukune 50 ni ureke njike atia ni ureke thukume iyo ni corruption koguo no urore undu ucio na njira nyingi muno na gutire function ya bata ta revenue collection na iko humanly kana iko na njira ya kuiguithia andu public participation gutire kindu kiega ta kwaraniria na muingi uria uratongoria nigetha mugakorwo ni muiguithaniirie ati ona governor akiuga ni turarihia kina kana ni turoya igoti rina gutire mundu uranegena tondu ni marona motungata namo maria maroka no ngikorwo no mbeca uroya ri na gutire na motungata ri wa mbere ni mukuhitania na andu acio wa kere uria gugwikika andu acio no makwanjia ungumania gutire mundu wendaga kuruta igoti akimenyaga araruta igoti riu rikario yes andu othe bendaga kuruta igoti makimenyaga igoti riu riathi utungata-ini na hau niho revenue collection tungimirora tuone kuri counties itari thina na revenue collection tondu ni muingi ni urenda kuruta na hena public participation na muingi ni witikirite na ni marona motungata maria marathi na mbere haya tungirora magavana maria maraingira kwemo maraingira rita ria mbere ndari atongoria handu na ndari atuika MCA no ne atuika na kuria ngiturona mambitie ta MP agacoka atuika senator agacoka atuika governor hena utiganu kana othe mekuruta wira ni kwina expectations ni mecina makwa ingiciria ni ati andu makorwo momite miena etiganite koguo titakuga ati tondu mundu ni athurwo ati ria mbere ta governor na ndari atuika MP na ndari atuika MCA na ndari akorwo in governance ati mundu ucio ni agukorwo na disadvantage tondu mundu ucio no akorwo arari private sector na hihi ni arari muhuri wa biashara na biashara ciake ni aratwarithagia ona njira ire yagiriire koguo tondu systems ciothe cia governance ciho gutiri darari invent the wheel uria tugaga na githungu ndarathi gwika undu mweru kana utari wekwo tondu mitaratara yothe iho ena county assembly haria we ni executive ole ingenda ku emphasize ni atiriri mithurire-ine ya members of the executive committees hau niho governors ingi magwaga na niho ingi matoragiria tondu agikorwo we wathi wathura cabinet kuringana na andu aria hihi maragu supportaga waga kurora merit
kana wagakorora background ya mundu ucio na meri yani ukakora we wathura your supporters wa compromise quality ya service delivery kogo gwiciria direciria although no hagikona advantage todo ikoni ni ukoretwo we member of parliament wana kimanage CDF ugigicoka riu uingire governance urathio kuingira public resource management kogo no ukorwo na advantage no titakuga ati andu aria maraingira ria mbere ati they are less ati ni magoko motungata mao methi kuri aria hihi maratungata ria keri kana ria gatatu kindu kingi kwenda react ni ati twina governors mugwanja atumia na ni milestone kuringana na uria utongoria atumia ukoretwo wikirirwo no mbere gurira tuthi kumweka county area kwina mutongoria mutumia na turathi county ni ya Kirinyaga na county ya Kirinyaga turacemania na marikito mohoro gwitwo Boni Wathuku na Boni Wathuku ni ndiramenya ku kwanyu Kirinyaga ni hindi mehariria ma kuhitithia governor marathie na mbere no tire hi maundu maria mageni umathite o tugetagiria kuigwa igogona uri anjiriria Nikatho Njoroge Otogu akirikia kuga ni matwi kiharo-ini gia Kamigwa Polytechnics kuria mehaririria magukorwo governor wa county ya Kirinyaga ukorwo akihitithio itenda ria keri nigetha akorwo agitungatira muingi wa county ino uria makoretwo makiuga ati ni makoretwo metereire utungata na kuonania ati riu we na mutirithia wake niwe David Githanda makorwo makihitithio ihinda riothe okuma riu ne ukinyeria riu nituonete ati munini wake ni arikitie gukinya guku county commissioner Moses Ibuto na kenya arikitie gukinya na tuko tukinyitanira tuna muikariri giti wa kiama kia UDA go county-ini ya Kirinyaga atwire matanya mao ni mariko thiini wa ukorwo magite governor itene ria keri arathi kuingira matwire marakorwo magitanya atia bwana chairman karibu sana huko Inoro twire muthenya wa muthi kurathia tena nikigitumite wena gikeno jetawa maina kehia umuthi muthenya witu na nenie bere maina kehia umuthi muthenya witu munene muno wa swearing in ya gavana witu miji aka mubi wa iguru ni gukoro ni aracoka guthurwo ringi andu a Kirinyaga marahitukia na marauga wiro ria arutite ni wiganite athie na mbere tondu ni uhoro wa ma ni tuwi ati wiro ria ararutire miaka 5 ni wira wa miaka 15 arakiria na miaka ingi 10 wiro ria arutite turari na angi marari haria thutha ni tuwi uria gwathire no muthi u ni tuonete na nikio turaugire ati turi andu a Kirinyaga tumucokerie giti giki ahote kwandika proposals iria andikaga tukaheo mbeca ni donors tugekirwo cabros turakirwo fire extinguisher tugakirwo mathibitari andu a macani andu a kahua magathondekirwo ithei maundu macio mothe areka turenda tumwe miaka ino ingi 5 nagetha ithue andu a Kirinyaga tutigo twikirathi kingi oria Mheshimiwa Kibaki atigiria athondeka bururi na gitiga awikira in another level ati uria wothe uguka nio yatirire ndangiuire the level iria Kibaki athutigira nayo noguo niguo miji areka twira tire chairman governor arathuriwo na kiama kia UDA na nturana thuka thaici MCA ni 17 kiama kia UDA ni kuonania ni nyumu kuona wiki bunge-ini ni kuonania ni nyumu kuona wiki bunge-ini ya kaunti ya Kirinyaga kuringana na inyuĩ gukorwo mukwa mugitwarithia ndereti ciothe cia thirikari okay Kirinyaga twina ite ciothe Kirinyaga twirwo kona ite 20 cia MCA na in fact ntoronde ite 19 tondu ite 17 cia UDA ite igere ni TSP na TSP ethiini wa UDA gite kimwe nikio kia Jubilee koguo uria tugaga Jubilee ni yakuire thiini wa Kirinyaga and the Central Province Jubilee ni guo na utie mundu roga mauge ati ni wa Jubilee tondu Jubilee there is no Jubilee in Kirinyaga and Mount Kenya region na thiini wa bunge ya Kirinyaga maundu maria mothe development iria yothe irendeka kuhitukio acio marathurirwo the development conscious marenyitanagira na governor makahitukia maundu mothe marenda kuthii na mbere kiria giothe kirenda gwiko mageka koguo igukorwo thirikari imwe iraiguana nigatho Otogu akirikia kuona ungiorera haria dayasini ni ukuona haria governor atanyite gukorwo akihitithio maundu ma gukorwo mathiete na njira nene uguo niguo andu ni mambitie nginya kuina ni hindi nyimbo irathi na mbere na tuko twikurehera maundu ma gukorwo makihanika kaunti-ini ya Kirinyaga na njira yothe kuma kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni Wathuku
Wega muno Boni wa Thuku ni undu wa riboti yako kuma kaunti ya Kirinyaga. Tuthiete kundu kuingi, tuthiete Nairobi, tugathie Kiambu, tugathie Nyeri, tugathie nginya kundu gwitagwo Naikuru, na no tuguthie kundu kuge gutiganite nigetha tutigire twakumenyithia uria kurathi na mbere. Turatanya guthie Uasin Gishu, twanini na mwandiki wa mohoro gwitwo kundu gwitwo katwarani na mundu gwitwo John Wanyama, no tugucoka kuria mwena wa Githii tondu ni thina uma wake mitambo nigetha twanini na Crispin Onyango, na no turastanya guthie kundu gutiganite guothe na kuria bunge ni rikana no turaikia maitho maitu. Na kira kiratuma tuikie maitho maitu bunge ni tondu andu aria marathurio kana tungita ambunge athure Nenya mutheni marathikira gitagwo orientation, na niguria mheshimiwa JM Waiganja tumenyithie orientation yekagwo ate tondu anakorwo kuo na ni gutira niki giko gigithii na mbere macio mothe turameka tondu kwiragwo na aciara mahatha yongithagia mbere turacokereria thutha kahinda gatari kuraya. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2#. Now. Ultra concentrate is my mom's choice. 1, it is 4 times more concentrated. 2, it's ready to use, no need to dilute. 3, it's packed with 4 times more fragrance. And it smells so good. 4, 1 bottle gives you 40 washes. That's 4 times more washes. New Stay-Self Ultra Concentrate is 4 times more concentrated. For 4 times more washes and for 4 times more fragrance. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo Box Profile, Europe Tile, Jenga Tile, Corrugated S Profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town, na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke, kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ungenda rwimbo rwa Survivor rutuike rugambi kana skiza thini wa thimu yaku. Hihinya *811*415# na uririkane guku ni Inooro, mucii wa aini othe. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩno ya mwanya ya gũkwĩrehera ũhoro wa mĩtaratara ya kũhĩtithio kwa magavana, tondũ ũmũthĩ na rũciũ kũringana na ngathĩti ya thirikari magavana 45 arĩa athure nĩ megũkorwo makĩnyua muma wa wabici nĩgetha mathiĩ na mbere na gũtungatĩra kaunti-inĩ ciao. Nĩ tũmenyete atĩ kumwe kaunti iria gũkorwo gũgĩkĩka mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ta kaunti ya Naikuru, kũrĩa tuona meharĩria Susan Kĩhĩka akĩharĩrĩria gũtwarwo nĩgetha athiĩ kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa ASK kumwe nacio wa Naikuru akehĩtithio. Nĩ tũramenya kũrĩa Naikuru kũrĩa Kiambu nĩ tũkoretwo nĩ Haroni mwandĩki wa mohoro atĩ gavana Mũthure Kĩmani wa Matangi nĩ aratanywo gũkorwo akĩhĩtithio kĩharo-inĩ gĩa Kĩrigiti. Nĩ tuona kũrĩa Nyeri Martin Mũnene atwĩra atĩ gavana Mũtahi wa Kahiga nĩ egũthiĩ nĩ ekũnyua muma athiĩ na mbere na gũtungatĩra aikari a kaunti ya Nyeri. O hau mariganĩtie kaunti ya Kirinyaga nĩ tuona meharĩria ma gũhĩtithio kwa gavana ũrĩa ũrarĩ kuo no gũthiĩ na mbere na gũtungata gwĩtwo Anne Waigũrũ, na kũngĩ kũngĩ tũkorwo tũgĩgũtwaraga. Na ũndũ ũcio ũngĩ no tũrarora kũrĩa mwena wa mbunge ya bũrũri kũrĩa kwĩna orientation, na nĩngwenda twambe twĩrwo nĩ mũmbunge wanathiĩ kuo na ageka orientation nĩ ĩkagwo atĩa. Na twĩna kĩrĩkũ thĩinĩ wa studio nĩ JM Waiganjo, mũmbunge tene wa Njororoko na no wakiri, koguo mũthĩ ũkĩte humbĩte ngũbia ya wakiri. Gwĩkagwo atĩa orientation ĩkagwo atĩa, kana nĩkĩ maũndũ marĩkũ mekagwo? Mũno makĩria nĩ registration na kuoyo biometrics, tondũ nĩ ũĩ ambunge ũkĩingĩra mbunge ũingĩraga na kĩrore ũhutagia harĩa nĩgetha ũkaregister no waingĩra. Wa kerĩ nĩ registration na ũheo ID, na nĩkĩo marerwo no nginya ũkue certificate ĩrĩa waheirwo wathurwo
no kuwe your national ID nigetha umenyeke we wiu ni makiheagwo insurance koguo no maguthimerwo insurance ire ya hihi makuheo ni ya mbeca cigana ona ni ya milioni 10 na 300 cia outpatient ni maguthimonio haha niho kifuteri iri muririagira haha mathimerwo ino niyo chamber guku nikuo plenary na senators makionio plenary yao macoke monio mawabici guku ni kwa majority leader guku ni kwa minority leader guku ni kwa chief whip guku uguo macoke of course matwarwo gym mero ino niyo gym mero ici nicio wabici cianyu na macoke metio account number fata muno ya bengi tondu mena besha mwisho uyu koguo maundu mau na hihi kiria hihi tutarona ni lobbying iria ikuo tondu kwina lobbying nene muno ihinda riri ya house leadership ni ta kuga majority leader rikorwo eu no rikorwo minority riu ni gukuringana na uria riria turimenya ni kiama kiriku kina majority bunge speaker no aguthurwo ona aria marenda gutuika speaker tha ici ni maguthi kou nigetha mahote kwaria na abunge aria abere nao maihuire kou tondu mundu hegite aratanyaga araroraga ihi ni gwenda gutuka ciamani wa budget ihi ni gwenda gutuka ciamani wa trade ni gwenda gutuka ciamani wa finance ni gwenda gutuka ciamani wa legal justice and legal affairs maundu mau mothe nimo marathi na mbere bunge muthenya wa muthenya wa rucio koguo orientation ni registration na maundu ma muthemba ucio na no makwirwo procedures cia bunge no ino ni orientation ni marithie induction proper induction no marikwo koguo ino no yakuonio around no for induction properly uria wathothondeka go legislative agendas uria no waragia mbere no kwaria ke uguo uhihinyaga ate niguo warie those things ni magutwarwo hihi ni igwa na mathia Mombasa kaingi Mombasa niguo guthiagwo nigetha ndukore uinuke constituency ni magutwarwo Mombasa ningi kiumia kimwe nigetha mathi mathomithio properly uria magirirwo ni gwi conduct bunge ni kuri etiquette ni wiragwo how to conduct yourself wita muheshimiwa na ni kuri na a lot of excitement dina maari amathite ria mbere tondu na nakorwo kuo wonaga na kanua tondu ni tothiete boarding school jeru kana university atukuga mama go karingi mundu okite nginya ringi na ithanduku no menya mumite kuraihu muno wahota gukora mundu arathurirwo ria mbere aumite kundu kuraihu muno Kenya ona ndari oka Nairobi ukore mubunge ucio ni oka Nairobi ria mbere manyumba niki no uria tu o murutwa athia university ya Nairobi akona rigu kuninge ndoka koguo there is a lot of excitement na ni wega tondu no ona process iria tukugaga ri no cio irathi na mbere tondu gutiri undu wa thirikari no rugamite maundu mothe maratwarana kuringana na uria tuthondekete systems citu na kuringana na katiba na gutiri rahinga uri ungi gutiri taru gukoro tutire na president tha ici ri kana twina president no twina muthure na kwina cira igoti-ini ri tutire na ndaragiria governor county governors mathina mbere na ndaragiria abunge marute wira wao na ndaragiria nginya uhoro wa igoti rute wira wao ona ndangihota taru ni tuona Susan Kihika ni hinde hakuhe kuma gwake nuona borithi uria cikarite cibangite wega muno koguo inspector general wa borithi already ni abangite uria mundu ucio akurugamirerwo kana arari wa mwena wa president kana ndarari wa mwena wa kugutira makania na gwiciria iyo niyo democracy uria agiru ni gukorwo igi practice ati president uria urari ho ndari na hinya wa kuhotomia mibango ya honge ingi cia thirikari guthi na mbere. Asante sana ni tokoro tukiaririria kana twaririria horo wa uria kuria bunge gukorwo kuhana na ndiratanya kwarariria na mwandiki wa mohoro gwitwo Gathoni wa Njihia ari kuria ja ya bunge nigetha tumenyithie gwatuika Gathoni ni nderwo ati umuthi niguo meguka mekwo biometrics mekwo nginya maundu ma gwitia account na maundu mangi nginya kuonagio kuu thiini hihi aria mwananitie nao kana mwananite na maundu mario mathite urigwo makiuga atia acio marathurirwo makiria rita ria mbere mundu gwitwo Gathoni. Thengio muno Njoroge wa Githĩnji na toguo atariria kwa ihinda riri twi guku cikaro-ini cia bunge guku Nairobi na ni hindi abunge aya maraingira nigetha makorwo makirumirira mutaratara ucio wakorwo ugitariria na guku kiikaro giki gigukorwo kiri gia thiku 2 muthenya wa muthenya na muthenya wa rucio na toguo watariria megukorwo makioya rekondi cia abunge aya kana ni aria marathurirwo kana marari bunge ya 12 na riu ni marathurirwo bunge ya 13 othe ni megukorwo makioya
record ciao na bunge no ya 13 iri na makiria ma ambunge 100 eru na koguo ne amwe aria megukorwo magioka hihi rita ria mbere negetha makorwo makirorwo kana makorwo makionania kana makiyandikithia negetha makorwo magitwarwo mutaratara-ini wa bunge negetha mamenye uria bunge koragwo ikiruta wira na guku thiini wa guku iharo-ini cia bunge kuri na mutaratara uria ambunge mararumirira wona mundu aingira haria kihingo-ini kuri na hema 7 na toguo urona kuma na hema kuma haria ya mbere na o hema iri na wira uria irakorwo ikiruta na ugithie haria hema-ini ya mbere toguo urona TV-ini yaku hau niho mundu arakorwo ukiyandikithia ritwa riaku na ukaneana certificate area waheirwo ni IEBC thutha wa kuhotana kana area waheirwo thutha wa kuhotana undu umwe ugathie kuri na hemegi ya keri area mundu areyandikithia maritwa make namba yake ya kibande undu umwe na gikorwo mundu akoragwo yandikithĩtie na passport macio ni maundu maria marathii na mbere thiini wa hema ya keri o hau hema-ini ya keri mundu mubunge uyu muthure ni araheo sticker ya ngari niyo ni rere muhotithagia gukorwo akigira guku thiini wa bunge gutari na mihinga na oho ni gukorwo akiheo karatathi kana ga sticker karia karitumaga akigira guku thiini wa bunge ndarikoragwo na mihingica ndarikoragwo na kihingica agikorwo akionania kana akigira guku cikaro cia bunge hema-ini ya gatatu hau mundu niko arahurwo mbica ririkana ungithie thiini wa in accordance with the constitution. And I shall do justice to all in accordance to the Constitution and the laws of Kenya. And the laws of Kenya. Without fear. Without fear. Favor. Favor. Affection. Affection. Or ill will. Or ill will. So help me God. So help me God. I think we'll proceed today. Oh, okay. Sit down so that yes, let him take the... Yeah, you take the seat and sign. There were two. Yes. Tuendelea kupiga, tuendelee kushangilia mabibi na mabwana, wananchi watukufu. Ni siku ambayo tulingoja kwa haudi na uvumba na sherehe kubwa zaidi. Sahihi, ishara kwamba amekubalika kikatiba na kisheria kuongoza jimbo la Tharaka Nithi kwa miaka 5. Matangazo zaidi. I want to announce also that our governor and the deputy governor shall be signing a commitment to the General Leadership and Integrity Code in compliance with the Leadership and Integrity Act number 19 of 2012. Yote hayo wapenzi ni mahitaji ya kisheria na kikatiba, na mheshimiwa gavana wetu ametimiza na kutekeleza yote. Wapi nduru tena?
tafadhali. Wale tuko mbele ya kamera, viongozi tuweze kuketi. Sema wimbo ni sabuni ya roho. Huko mheshimiwa gavana akitekeleza mahitaji yote yanayomhitaji kisheria na kikatiba kuongoza jimbo letu tukufu la Tharaka Nithi. Walio haki hutoacha uliwaahidi hata mwisho wa dahari. Watu wako umewapa mamlaka. Imekuwa imekuma kule kudita Katwana ni headquarters ya county ya Tharaka Nithi na tuona gavana wa mbere uria tuona mbica ciake thutha wa kwihitithio ni gavana Muthomi Njuki wa kuria county ni ya Tharaka Nithi na ririkana icio ndakwira ni mbica cia imwe kwa imwe ni tugukorwo ona ngori ngitinie tugicoka kuria bunge-ini ya bũrũri getha twaranirie na gathoni wa njihia nigetha thina mbere gutumenyithia uria gugwikagwo kuria mitaratara-ini ya kwandikithia ambunge ni mitaratara uria witagwo orientation umuthi na muthenya wa rucio na nikanguria maundu ma mothe tukumeka tondu moka memeri na maka muthenya umwe makwithio kwa magavana na uhoro wa orientation kuria bunge-ini ya bũrũri na tugote kumenyithia uria bunge wa 13 ikorwo ehana no korwo wanjira maundu ma gavana ne kona hinya muingi muno gavana ne hinya muingi muno so responsibility ciake no nyingi na ne executive powers ni iria uhotaga gwika undu no uko wina hinya no nginya urie mundu ungi uria gwika gavana ningi miaka ya kwandikithia andu ni ari miaka mingi na ne agugithura cabinet acio no andu marona mawira koguo ona ne ari although ndagirwo ni gukorwo akingirira tender processes na procurement processes of course ni governor koguo ona ritwa riake no rihuthike na wajira na wacoka wajira ati governor nena uhoti wa gwika maundu megie county na nginya county ingi cia mabũrũri ma nanja of course governor no a network across the globe kana the othe taru governor wa for example governor wa Gwitu Badilisha no agia na partnership na governor wa one state in the US nona na makorwo ni maingira na partnership na mahota gwika maundu hamwe uria kwagiriire koguo governors ni ta presidents within their locality na nigitiki na hinya muingi muno na nigitiki agirirwo na governor wina ngoro njega angenda guteithia gwake ni aguteithia gwake fiu na andu momoke piu fata ni kunina corruption na gukorwo na good faith na guthura andu competent makohota kuruta wira uria kwagiriire guthukaga waheite andu aria mago supportire ono ngoro ni wa supportirwo handu hakuhe mundu wira atangihota kabo we fore umunengere kigino mwire thiuige biashara yo gwatio wariri ni tuge ni governor de governor Mutahi wa Kahiga na ndahuthira Nyeri tondu at least ndiraria ura kurathire Nyeri kwina MCA 26 a kiama kia UDA na we ni wa UDA oversight hau oversight ni ukaga thi hanini na tota hau na nikio ngugaga atiriri ona mithurire-ini ya speaker ungiona governor magiethana na speakers muno ni getha oversight haria makohe hari undu mararia koguo gutihotaga oversight kawega piu kuria gutari na opposition to taru ona Nyandarua no guo the opposition there ona Kirinyaga most of central Kenya ni gukorwo kiona oversight although tungigana county assemblies cirerugamia wega gukorwo muri akiama kimwe gutiugite ati mutingihota gu play oversight no mu play oversight fata ni ati mutigetikire kwineana he governor yani mutigathi toro na executive ya county yanyu kurutithania ni mukurutithania wira wega no ni kurutithania wira to the extent ni ku oversight mura oversight governor na maundu maria governor areka na nikio ginya members of county assemblies mena fata muno haha MCAs tondu MCA gwaku no wagirwo ni kurora angikorwo tondu na we MCA nduri na say on the procurement na tenders ire irekwo gwaku ona we oversight koguo no wagirwo ni kumenya ni amaraheirwo contract gwakwa ti ni amakuheo ni amaraheirwo na maheo ri maraheirwo kahinda kaigana ate ga kurikia bara eno na kahinda kau ri ni mekite bara yo wega
nĩ maitĩte mahiga kana maitĩte tĩri nona maũndũ ma mũthemba ũcio koguo ona ngoro mũrĩa kĩama kĩmwe na gavana mwathurwo ũhoro wa kĩama nĩ wambaga kweherera rĩu gũgoka ũtongoria na utungata wa muingi hekire kigigora kuria kigia horo omuthiri gukure orientation na bunge nĩ maragikwa ati nĩ ndigwe nĩ marehereirio gacibao karia karari ka watho mathiĩte mageikirira magethondekera kigina kiretagwo NGCDF rĩu mũbunge nĩ araigua hihi atahotomete tondu anga nĩ arahocagia murutire wake wa wĩra mũno toronekaga we other than maira make traditional matatũri torakoragwo urhocetio kuhuthira kigina kia NGCDF tiria mbere kireherio CDF koja nĩ yeheririo nigetha yongererwo NG nĩ watho wa tondu no menya CDF ni statute ni watho ni watho it's not a wish ni watho thondeketwo bunge koguo ri nie ndinama na ngwiciria one of their first agendas igukorwo ari ku revisit uhoro ucio na kumenya uria magu circumvent judgment ya high court mamenya uria magwikira magucokia kigina na supreme iraigire kwanja ni supreme court iraigire ati kigina kiu ni illegal ni unconstitutional no igwa kana twika unconstitutional na gigacoka na gigakorwo kiri okuo tondu ni nguririkana tugikira NG ndio ndari bunge ni kweherio kieheririo na keheretio no igoti no bunge nĩ mahotire guikara thi na magicraft undu ungi na magikira ona haha ari ona gono supreme court magucoka marore judgment ya supreme court irauga ni unconstitutional ni kiatu tondu mena rules ithatu no gikiri ona riu tio ma implementaga niguo gutwikaga of course you have a big say ta mubunge tonyara harikitwo honorable JM Waiganjo patron of NGCDF no liaga ritwa no liaga tondu riu no gugutuka projects na programs ire ireho niwe wina cio no ira wa mani atiriri MPs ni monaga tondu athia atiriri ogwo wauga 3 roles angikorwo ndohotaga kwaria bunge ri in legislation ri rigi ni hotaga kuheana basari koguo ni wehocagia haria angikorwo oversight ndohotaga gwika koguo programs na projects cia MP cionekagira CDF wini tondu ho hena nginya CDF committee ina nginya a sports program riu koguo agikorwo ndukahota gutwara jesi yaku kiharo ithake mibira no miheihe ona uniform na kiri mari kuonagira ku na nikyo wonaga iteta cia senate senator ndakoragwo ona akigio ni andu muno tondu senator ndari kigina kiu senator wira wake no ku oversight county governments koguo ni igutha inene mubunge angehererio CDF na nikyo ndiramenya na ndinama na ni ukanjuria githiji that will be their first business how do we get back NGCDF nigetha tuigwikage kuria ground na ngithi ground ni ndiramenyeka na ngikorwo na timu tondu mubunge tari other than CDF committee hari andu angi uheaga mawira na no umoe from all the wards nigetha magakorwo nio marakunyitirira matura-ini goko ni mwena wa Nairobi kuria KICC na turona governor muthure Johnson Sakaja akiingira goko kiharo-ini kana kuria nyumba-ini ya micemania ya KICC kuria rigire gukorwo akinywa muma wa wabici atungate eta governor wa gatatu wa kana wa goko kaunti-ini ya Nairobi to tugikirora kwari na governor Kidero yuka governor Sonko kwari na governor Kananu na riu ni governor wa kana murogo kinywa muma eta governor goko kaunti-ini no ya Nairobi ni Johnson Sakaja na mago kinywa muma na jamba yakwa nyugitwo Njoroge wa Muciri ucio ni wakwa Nyandarua wa gwitwo Nyandarua na ni ararugamite governor na haria nomination ma kuhituka nomination agi propose atuike deputy governor we are proud na uhoro ucio wa njira uhoro wa wiroria ndona equitable share araheo 19 billion mundu gwitwo Sakaja ici ni mbeca nyingi muno ni mbeca nyingi na niko ndauga atiriri county governments nicio iroya mbeca iria nyingi kuma central government koguo andu okuria muri kwanyu ikiai maitho he governor wanyu tondu muona governor mukona mbeca iria nyi mugairwo ni bururi na iria ingi mugucoka murogote nigetha ikurie kwanyu koguo ite cia guthakwo nacio na tite cia kuneanwo uguo ni ite cia guthurima mundu na o governors aria mathurwo tafadhali rutirai andu wira tondu reke tuikare haha he mundu gwitwo Sakaja na tuyuria atiriri maundu maria mamurorete mbere wa mbere Nairobi ni kundu metropolitan ati kabira ciothe cia Nairobi cie guku koguo ndungiuga ati kundini na gikabira uro wa mathina maria meguku ni diverse mundu wa Karen ndungimwigana na mundu wa Githurai ndungimwigana na mundu wa Runda ndungimwigana na mundu ni mathina
diverse na dynamic as it can get? Gufatara a very strong cabinet and a very diverse one. Tondu ne mauga Nairobi ni cosmopolitan. In fact, gitikia Nairobi nitagitegea fururi. Kogo ni mundu ugukorwo challenges ciake ni nyingi kwanja muno makiria. Na ndona President Muthure ni kinyia guku kiharo-ini giki kana nyumba-ini ya micemania ya KICC nigetha akorwo ari mugeni wa gitio thini wa igongona riri ria kwihitithio kwa governor wa Nairobi, governor Muthure mundu gwitwo Johnson Sakaja na ageni angi makiumite President Muthure, William Ruto guku kiharo-ini giki kana nyumba-ini ya micemanio ya KICC. Ni uguo wajira ni ta president wa bururi ona ake. Ni ta president wa bururi tondu ni Nairobi ni city ni capital ya Kenya na ni kwa duothe mari koguo tita county icingi. Na in terms yake gina kiria ra control na no kigina kinene yes. Na andu aria nao ri kana andu aria aratongoria ri ni andu akuma kundu guothe bururi wa Kenya na a capital city ri ni kionereria kiega kana ni riroragwo muno nginya ni mabururi maya mangi no coke omenye Eastern Central Africa Nairobi nio ikoragwo itongoretie uigithia-ini koguo interest cia capital city ya Nairobi to Kenya no ni across the globe. Na uri mundu gwitwo Sakaja na ni kwa sim drasim tondu ndirishua no ko ici ni ciana ciake na family ni koragwo a strong unit kuri mutongoria wothe. Of course your first family, your family ungikorwo nduri na support ya your family ndugeciria ati no utongorie na njira ĩrĩa yagĩrĩire tondu ungiuma gwaku muhitanitie na mutumia waku kana na muthuri waku marakara mau uthiaga ona nduhotaga concentrate no ria ureka koguo family ni your first unit ya leadership na noguo twiragwo ugicoka kuma kwi muingi ukorwo gwaku no atiga undu ati ndurathi na meciria mau nanja ni urathi gutungata muingi wi murekererie gwaku na ugicoka ni uramenya ni ukwamukirwo wega nduguthie gukora mathina gwaku wauma ugatungata muingi wacoka ugatungatwo mucii. Na ndireciria tucoke ningi kuria mwena wa county area ya Tharaka Nithi nirona no uracio na mbica cia meko nginya mwena wa Tharaka Nithi ririkana mundu gwitwo governor Muthomi Njuki riu ti governor Muthure ni governor mwihitithie tondu ni tuona akinywa muma wake wa kwihitithia riu atiga gutuika governor Muthure ekwihitithio na sign inauguration ucio ni atuika governor anengerwo metagwo mathaga ma wathani ni atuika governor Muthure riu ena full powers cia ko execute mandate yake ta governor miaka ingi 5 iguka. Na kiria kingi ingeuria ni ndona mena munini wake nake munini wake ni hindi nake aranengerwo na uhoro ucio wa kurutania ni angerwo mathaga mao ni manengerwo indo cio cia kuruta wira ni maundu mariku hihi magavana maya megukorwo kana ndira tambete thikuria county ni anero tuge mugambo uria kurathi na mbere kuria mwena wa no ni gukorwo ngigutwara kuo ni gukorwo tugethie kuria tukaigua uria kurathi na mbere tukira tugethiaga no riu haha riu no atiga utika Muthure no atika governor riu no wanjiririe wira immediately ni ukwanjia wira immediately so ni ukwanjia riu mitaratara nginya cia ya guthondeka cabinet yaku na ukorwo ukimenya riu wathani waku ugutake direction iriku ni watuika governor riu na mathaga mothe constitutionally niwe Muthure na deputy waku to mukithuragwo na deputy waku koguo miaka 5 we acua tiga hokire undu miaka 5 wagirwo ni kurikia tiga impeachirwo kana hoke undu wa muthemba ungi. Ni ndona nginya governor uri urehera wa guku county ni Nairobi no ndamuona guku mwena ucio wa Nairobi na kananu na horo ucio ni roka wi mwega ati nginya uri urahotirwo kana we na ndarakirugamaga gukorwo ati ni aretikira uka kuneana mathaga no horo ucio wa watho ucio warehirwo no matangi gucio ni watho ukaga kuhurirwo ruhi ni kionereria kega muno Njoroge na ni in fact ona magirwo nginya ni ku invite nginya aria maracindanaga nao mararus magirwo ni gukorwo maikarite nao haria tondu gutiri mundu urugamaga atari na kioneki nigetha kioneki kiu ono uyu wathurwo no ahote guki-incorporate kana gukioya hamwe tondu siasa itiagirwo ni gukorwo ati ni uthu ati riu mutirona na ringi o toguo turonire Nairobi meka Sakaja na Igathe undu ucio wagirwo ni gukorwo wi kundu kungi guothe ona nginya matura-ini ati andu aria muracindanaga nao ukorwo ukimenya andu acio mena kioneki na andu acio gutiri mundu taheagwo kura koguo ri ogora heirwo 10 acio ni andu 10 maragwitikitie koguo leadership yagirwo ni gukorwo ikigayanwo kana itari ya mundu umwe. Thank you mureke tuthi kuria mwena wa county ya Nairobi kuria nyumba-ini ya micemanio na tugicokereria tugukorwo na mundu gwitwo Mũrĩki wa Mũchoki wengwire ugohoro nigetha tutige mwiroreri na mbica cia ni kwenda kwira eroreri Ngai amurathime na mumenye na mwitie ni undu wa bururi witu mumenye twina katiba na systems iraruta wira na gutikage no undu wa gutuika ati he kindu kingi tucokia thi tondu tutiri turamenya president no system ciothe ni irathi na mbere mutinde wega na Ngai amurathime. Ucio ni Njeye Mwega njutuma nake thiini wa studio Njoroge wa Githĩnji tugicoka kana tugicokereria tukona mundu etagwo Mũrĩki wa Mũchoki tidia wega tunene muthenya wa rucio hindi ya tafari no rucine.
tuilinde, tuwajibike, tuimarike. Umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu. Uzalendo pia mshikamano iwe msingi wa umoja wetu, na tulinde uhuru na amani, mila zetu na desturi zetu. Jumuiya yetu sote tuilinde, tuwajibike, tuimarike. Umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu. Viwandani na hata mashambani, tufanye kazi sote kwa makini, tujitoe kwa hali na mali, tuijenge jumuiya bora. Jumuiya yetu sote tuilinde, tuwajibike, tuimarike. Umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu. Asante sana county kwaya ya county, samahani. Na kipindi hiki tunapata burudani. Kwa sasa hivi namkaribisha msanii wa kizazi kipya. Samahani, naambiwa kwanza kabisa tupate maombi kabla ya burudani. Kwa hivyo tunakaribisha kwanza BAPS, tafadhali songeni mbele. Can I also ask the representatives from the Islam faith and the Christian faith to come on stage so we can do this quick, fast, and in a hurry, in an orderly fashion. So if they can come on stage, and then one by one we'll start with the Christian faith, then followed by the Hindu faith, and then lastly the Islamic faith. So let's come on stage, please, as we prepare for this. Tumuombe Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu mwenye utukufu na enzi na iza, nakushukuru kwa siku hii ya leo na kwa haya ambayo umetuletea katika mji wetu. Twakuomba uibariki mji wetu wa Nairobi, uwabariki viongozi wetu, hasatan the incoming governor. Mpe hikma, mpe maarifa, mpe utulivu, mpe falsafa ya kuweza kuendesha nchi yetu kwa uzuri na salama, na kaunti yetu ipate kupata malengo yake, irudi katika ile hadhi ilikuwa ya Nairobi City. Mwenyezi Mungu wewe ndio mweza. Kama ulivyomteua Sakaja, pia ndio maana ya sisi kuapa leo Nairobi yetu. Twakuomba Mwenyezi Mungu uirudishe katika hadhi yake. Wewe ndio uliotupatia nchi hii, wewe ndio ulipatia mji huu. Twakuomba Mwenyezi Mungu kwa iza yako na rehema yako, wakabidhi viongozi wetu nguvu kama ulivyomkabidhi Nabii Suleimani na hikma, wakabidhi hikma na maarifa kama ulivyomkabidhi Nabii Suleiman, na wakabidhi usawa na utendaji haki kama ulivyomjalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi, sisi ni waja wako, viumbe vyako, tutengenezee mji wetu uwe ni mji wa matendo na baraka na matunda ya fanaka. Ya Allahu ya Aziz ya Ghafar birahmatika ya Rahman Rahimin, ya Jabbar ya Dhal Quwwati al-Matin ya Rahman Rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Asante sana Ustadh Hassan Ali. Let me invite BAPS to come. Oh, there you are. Right. Okay. Namaste, brothers and sisters. I, Engineer Kamal Gupta, pray on behalf of entire Hindu community for our great leadership. Om Bhur Bhuvah Swah Tat Savitur Vareniyam Bhargo Devasya Dhimahi Diyo Yo Nah Prachodayat. O God, the protector, the basis of all life, who is self-existent, who is free from all the pains, whose contact frees the soul from all troubles, who pervades the universe and sustains all
the creator and energizer of the whole universe, the giver of happiness, who is worthy of acceptance, the most excellent, who is pure, and the purifier of all. Let us embrace that very God so that he may direct our mental faculties in the right direction. I also pray for the entire leadership and everyone in our great nation. Sarve bhavantu sukhina, sarve santu niramaya, sarve bhadrani pashyantu, ma kaschit dukbha bhavet. Om Shanti, Shanti, Shanti. Om, may all be happy, may all be free from illness, may all see what is auspicious, may no one suffer. Om, peace, peace, peace. Amani, Amani, Amani to our great nation, Kenya. Thank you very much. Om, we always begin a new assignment or work by praying to the Lord Ganapati to remove any obstacles and give the wisdom, willpower and strength to achieve the goals. Om Gananantva Ganapati Gum Havamahe Kavim Kavinam Upamasravasramam Jeshtarajam Brahmanam Brahmanaspata Ana Shrunvannoti Dasadanam. This prayer is meant for to drive away the negativity in and around us, bring the good thoughts which leads to the good deeds and the positive vibration. Namaste astu Bhagavan Vishveshwaraya Mahadevaya Trayambakaya Tripurantakaya Trikagni Kalaya Kalagni Rudraya Nilakantaya Mrutyunjayaya Sarveswaraya Sadashivaya Sriman Mahadevaya Namaha. Asatoma Sadgamaya Tamasoma Jyotirgamaya Mrurma Amrutam Gamaya. Om Shanti Shanti Shanti. We pray for the peace in our family, peace in our motherland, peace in the universe. Let the peace and tranquility prevail in our beautiful country, Kenya, at all times. Mungu tu bariki, Mungu I bariki Kenya. Amani, Amani, Amani. Ashanti ni sana. Now we invite the Christian Faith to come and say a word of prayer. There were 3 bishops earlier. If they could just come on stage and wind up this session for prayer.